Thikũ igĩrĩ tu thutha wa thirikari kũgathĩka mũkana wa kafyu kwambĩrĩria hwaĩ-inĩ nginyanagia kĩroko kaunti-inĩ ya Lamu thutha wa tharĩkĩra kwĩhĩrĩra, rĩu maabitha ngĩana a GSU nĩ moragirwo kĩroko kĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Milihoi kaunti-inĩ ĩno. Kũrerĩkana itoi ici citharĩkĩire ngari mũthemba wa Land Cruiser ĩrĩa ĩkũhũthagĩrwo nĩ maabitha borithi kũhũra birigiceni na nduthũki, kũrĩa ndathũkanio ya mĩcinga yambĩrĩirie gatagatĩ ka itoi ici na maabitha a GSU. Hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩno, namba ĩtoĩkaine ya itoi cia Al-Shabab o ũndũ ũmwe na maabitha borithi nĩ matigirwo na nguraro njũru, gũkĩrĩkana tharĩkĩro ĩno ĩhanĩkire o harĩa ũrĩa warĩ mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya wĩra wa mũingĩ Mariam Elmawi atharĩkĩirwo na kũragwo nĩ itoi ici mwaka-inĩ wa 2018. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde county commissioner wa Lamu Irũngũ Macharia nĩaugĩte nĩ manyitanĩire na honge itiganĩte cia ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩrithio mwena ũyũ na kũhukia kaimana ciĩko cia wĩkinaĩ kaunti-inĩ ĩno. Pesa mwelekeo kwa barabara, driver akapotea, gari katoka kwa barabara na ikawa hiyo gari pia ilipata moto na tukapoteza officers wetu 4 ambao walikuwa kwa hiyo gari ya GSU. Na muhimu ni kuhakikishia watu wa kaunti yetu ya Lamu kwamba bado serikali iko na vyombo vyetu vya usalama vipo, na tumeongeza hata zaidi usalama katika hii kaunti yetu kuhakikisha hata kukiwa na kisa kama hiki bado kaunti yetu imebakia salama. Pia hapa wakati tulifanya uchunguzi wa mwanzo tuliona kama mashamba ilikuwa sababu kamili ya yale mashambulizi tuliona mwanzoni. Sababu waliokuwa wakishambuliwa walikuwa kwa mashamba yale wanaitanga wetemere, bali kuna mizozo ya mashamba. So hatuwezi sema hasa kama zimehusiana ama hasihusiani, lakini uchunguzi utakuja kutudhibitishia kama kuna uhusiano ama hakuna. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i athaganirie mũcemanio wa atongoria kuma kaunti-inĩ ĩno arĩ hamwe na Governor Fahim Twaha, Senator Anwar Loitiptip, mũrũgamĩrĩri wa atumia Ruweida Obo, hamwe na mũmbunge wa Lamu ya ithũĩro Stanley Muthama kwarĩrĩria mĩbango ĩtiganĩte ĩrĩa gũtigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩrithio na njĩra igwete, ũndũ ũmwe na kũhukia kaimana tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩhanĩka mwena ũyũ mahinda kwa mahinda. We are not going to use the script that we have used before, because if people think that they are going to intimidate others so that now we start moving people to camps and so on and so on, we are not going to do that. We knew they were going to try and do these kind of things. We are ready for them, and they will for sure shortly feel the weight of the law. Mũkana ũyũ wa thikũ 30 wagathĩkirwo thutha wa andũ 7 kũragwo kũrũmĩrĩra tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩhanĩka, hamwe na andũ gũcinĩrwo nyũmba ciao mwena wa Witho Majembeni kaunti-inĩ ya Lamu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Mimi sijauliza bara gari.